Akaniambia ndio alienda kazini lakini hakurudi. Akiaria igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa umwe wa andũ arĩa marerĩkana gũkua mĩrũrũngano-inĩ ya ngwatanĩro ya NASA, mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga augĩte matigũtiga kũregana na ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. A people cannot be ruled against their will. The people cannot be ruled against their will. You cannot impose a rule on the people. The people can resist and the people will resist. Raila augĩte NASA no ĩgũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ marĩa matarathiĩ wega kũringana nao na kwĩnyĩrĩria mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. You can bring all the might of the state at your disposal, but you will not prevent the people of Kenya from reaching Canaan. We shall reach Canaan. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitirwo mbaru nĩ ambunge angĩ a ngwatanĩro ya NASA arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio itũũra-inĩ rĩa Sindindi, kaunti ya Siaya. You can sit in that state house, but you do not have the mandate of the people of Kenya to lead them. And we are going to resist the presidency of Uhuru Muigai Kenyatta. We can never recognize him as our president. Maina wa Wairigi, Inooro TV.